Hii mambo ilikuwa Olokalau, wakora waliletwa na huyu Mami Mwaganu na mjumbe wa hapa huyu anaitwa Kwenya. These two are the traitors of our community in Nyandarua. Ikaro-inĩ na andĩki a mohoro mwena wa injinia aikari aya maugĩte ndeto iria ciragwetirwo nĩ Gachagua cirarongoreirie kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti na njĩra ya kũhaka ndoro atongoria arĩa matanyitaga mbaru ũteti wake ũrĩa maugĩte nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Maugĩte mĩario ya Gachagua nĩ ya kũgayũkania atongoria hamwe na mũingĩ ithenya-inĩ rĩa kũmanyitithania. Atũhoe mũhera tondũ nĩ atũnyararĩte mũno mũno nĩ gũka kũrumana agetana ciugo ona citangĩenda kũiguĩka tondu hindi ĩrĩa arokire kũu arokire araruma mũtongoria ũrĩa twĩ nake nĩ ithuĩ twathurire Faith Gĩtaũ na tũkĩmũthura ithuĩ nĩ twathuruthurĩtie mĩtugo yake tũkamenya nĩ mũndũ mwega no hĩndĩ ĩrĩa kũrũgama harĩa mathiko-inĩ kwene etage ũrĩa ũngĩ mũrogi kũu nĩ gũtũcambithia ithuĩ atumia. Ambĩrĩirie kũruma Uhuru mũtumia nyina wa Uhuru wa Kenyatta rĩu okĩte nginya akambĩrĩria kũruma atumia a Nyandarua o ũrĩa tũtangĩtĩkĩra no nginya tũrũĩre atumia a Nyandarua rĩrĩa maraimwo ihoto. Matarĩirie atĩ Gachagua akoretwo akĩendia guoya o hamwe na kũhaka ndoro atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri arĩa matamũnyitaga mbaru gũkũ makiuga mũtongoria o wothe arĩ na wĩyathi wa gũtua matua ma mũrũgamo wake wa kĩũteti hatarĩ gũthing'ĩrĩrio. Rĩtie Gachagua gwĩthema kũhũthĩra magongona ma kanitha na mathiko kũhũra ũteti makĩongerera atĩ matigwĩtĩkĩra rĩngĩ atongoria arĩa methurĩire matũngio kĩnyararo amu gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 makarora wĩra wao mũndũ ĩndĩ ti kĩama. Ona acio ũrarehe acio maingĩra kĩama-inĩ gĩaku ti kuroka marutĩra mũhuko maroka Nyandarua moke matũhoe kura ũguo angĩkorwo mĩtugo ya ũtonete ona ũrĩa ũgaikarĩra gĩtĩ na DCP mĩtugo nĩyo riganĩrwo mũno. Twĩkaga ũrĩa ithuĩ tũrona kwagĩrĩire hatirĩ kĩrĩra gĩaku tũrenda na kuma hau ndakwĩra atĩrĩrĩ kwĩre atumia a Kĩnangobu sorry kwĩre atumia a Nyandarua sorry. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.